God's favor, protection. You are loved. You are so beautiful. Na nitukwendete muno na nitwakena muno ugie miaka mingi iganana uture utukenagia we murathime muno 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 from my family to your family to you to Mama Adrian. Happy birthday, girl. Thank you. Happy birthday. Oh, jitagwo Milka Degwa. I'm the managing director Miliki Space Properties Limited. Nenie de neighbor wa Muthoni. Tothomire nake natheri. Uyo okaga nake kithe tugikuwa ucuru. Tathia tutare iratu no yo kare iratu. Tunaokota story. No dage mumereria ona hani. Ano kana muhe njorwe, don't even try. Kirathi kiu rahetukite. We used to look up to them. Wow. She's from a very wonderful family, the Kerumbas. Na ninyumite kwa family ya Ndegwa. Na Detwana. Kama getagwo Njoroge. They share birthday with Muthoni. Tũndiriganagĩrwo. Happy birthday to him as well. Oh, thank you. Because you're looking so good. You know, the guy. You look gorgeous. Please. Ma tugacemania. We've had so many coincidences. Yes. Agora kagui kagora. Na mutiranite. Ke tuikare thi karathi ikara sweet nigetha tuigua wina njorua ni gututwara wega muno. Thank you very much. Ate ni okete Wash and set. I did film and TV production. Okay. In front and behind cameras. Yeah. But God blessed me. Amen. With a beautiful job. Ngoragwo ngimwenderia migunda na thaici direka apartments haria Thĩndĩgua na nĩtũkwendia muno muno muno. This is a big year. I told you have a very big project coming up. Nĩnjũka meme nĩ mũgũtũgathĩrĩria. Tuma haha wagũra kaguia kagũra. Njoroge waku how old? Seriously wa agĩa Njoroge ũkĩgĩa. Ndagĩa Njoroge ũkĩgĩa. Oguo Kata 3 years. But I have a 15-year-old. Yeah. Okay. A 15-year-old. Kagui watwarire kũ? Reke tuge kwĩ hĩndĩ gathiaga kaga maĩ. Mũkahutia ngui. We na family yaku mũkahutia ngui. Karega gwaku. Kagatwarĩra Muthoni. Kagakombora. Hĩndĩ ĩno mũrahutia ngui inyuĩ nĩ mũrĩte? Ngui ĩno wagũrĩte nĩ ũndũ wa peer pressure. Ũngĩkĩhutia ngui nĩkĩ? Reke njuge andũ a Nyandarũa tũkoragwo. Andũ a Nyandarũa andũ akinyaga mũndũ akinyĩrĩrwo no mũtumia akinya andũ akenja njuĩrĩ ithe nĩ tũgui na mũkũikũ. Wow. Makĩria ma kũingatwo cukuru na kũgũra ngui na kũgĩa mwana rĩ nĩ maũndũ marĩkũ coincidentally mũhananĩtie? Reke tuge twĩna degree twĩna masters. Yes. Mũndũ mahara hau nĩho tũroranĩte kwa gĩcagi-inĩ neighbor yakwa. What other thing? Actually, interestingly, this is an interesting part that maybe she has never discovered. Her family and my family are the same in everything. Mom, dad, firstborn lady, secondborn Kirumba, thirdborn Oguo, Njeri, fourthborn us, then 2 fourthborn boys. Wow. Oh. Gwiciria family citũ nĩciaikarĩte handũ igĩcora. Gwiciria no ũguo mũrakoba. And we went to school together. Completely. Every class. My brothers and sisters went to the same classes as our brothers and sisters. Yes. Yeah. Until David Gideon. Yes. Ndona wega biũ mũtũranĩte wega. Tũrathimire. We don't stab each other. No, we don't. Don't stab your friend. We support each other. If Muthoni has a problem, believe you me, I'll run. Yes.
I'll run very fast. Yes, and if I have a problem, she runs very fast. I wonder get mwana de Korea Nairobi hospital. nä okire Very fast. Na ngĩmũtwarĩra Dr. Susan watoto Na touch. akĩndehera Dr. Susan, akĩndehera nathi. Let me tell you matuetawana na udem. yes twahaicio When I got my 3-year-old son, yes Muthoni anyandĩkĩire 4 nurses, 2 during the day and 2 at night. No gwĩkaga, no, who can do that for you? Who can 4 do that for nurses. you? 4 nurses. Wow. And paid Ũrĩa them. ũrenda nake. yeah And paid them. 4 nurses. What else do you need Yes, from a friend. from a friend? That's what friends are for. That's what friends 4 are nurses. for. 4 nurses. Stacy menyana na arata. No wega kũmenyana arata. Menyana otherwise wagĩa. Hera mahũa Yes. na he bahasha kũingĩra Mm. mpesa nyingĩ ndungu Eh. tũthakaga kĩcici Eh. to tũrĩ arathime Yes, amen. mwana ngĩkũrathima Amen. na ũkarathima arĩa Amen. angĩ. Amen. Muthoni, thank you Amen. so Thank you much. so much. You've always supported my business. You've always supported my family. Man, I love you so much. Na aura yako gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ. Thank you. Ayezi. There are things that by the way you can't, kwĩ maũndũ ũtangĩhota kũhũra. God's grace and God's favor. Remember when you have favor in God, I was telling Muthoni about you. When you came in alikushika na ukapanda kabisa. Yes. Those are things that no human can do. Yeah. You It's know, only God. kushikilia mtu mkono na gũtirĩ mũndũ ũngĩhũraga themba. Amen. Kĩheo gĩaku gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩoya. Kai majaridi. Amen. Bye, girl. Twarĩkia wega. Wathiĩ kũhoya. Nĩ weka wega mũno nĩ gũka ithaa rĩu. Oh. Wĩgwo kũrĩra. Watũtwara wega biũ. Watũtwara wega biũ kĩrĩrĩ. O ũrĩa tũhingaga na mũhunjia. Thank you. Thank you for that. We needed that. Ndona tũtigĩtie ndeka ithatũ tũkorwo tũkĩhinga. Birthday girl ũkuga atĩa? Nĩ ngwenda ũcokerie arata aitũ othe ngatho. Nĩ gũtirĩ ũndũ tweka ũmũthĩ. Mũgeni wakwa rĩ nake okĩrĩhaga mbirũ ĩmwe ya kabagara hau. Thank you very much. No tũrathiĩ na mbere na gũcanjamũka tũtigĩtie ndeka ithatũ na no kũririkania atĩ mũtu nĩ wa kabagara Raha Premium ngano, Raha Premium maize flour na oho kwĩna Joy Max maize meal. Ũũ nĩ mũtu mwega wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma kwa Joy Millers Limited. Wana wathiĩ nduka-inĩ o yothe waingĩra kũrĩa Jamaa supermarket o yothe hakuhĩ nawe ũgetia mũtu wa ngima wa Raha Premium. Waingĩra nduka-inĩ ndũkaĩgwĩtia mũtu tu, ĩtia mũtu wa Raha Premium ngano, Raha Premium maize meal yothe nĩ ũkũmĩona thĩinĩ wa nduka yothe. Mũtu mwega nĩ Raha Premium. Na tũrĩ o hau nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ arĩa othe matũma tabarĩra ya gũcanjamũka ĩgacĩre. Njorua itũ ya kothi Baby T, we mũthikĩrĩria witũ na mwĩrore tunashukuru sana nĩ ũndũ wa gũtũma show itũ mũthenya wa mũthĩ ĩgacĩre na ndagĩka in only 1 minute nĩ gũkorwo ngĩhe njorua itũ nĩ gũkorwo ngĩhe njorua itũ kanya nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtwĩra thengiũ na tũracokeria kahinda gatarĩ coho.
na ndamenya wona wathiĩ kũrĩa wahota gũcemania na Israel Mbonyi. Oh, I would love because I'm his fan bana. Mũgeithie mũno mũno. Sana. Rĩu na 0 seconds. Yeah. Yeah, na 0 seconds. Ai sure. Ndĩ mũrutwo mwega. Na 0 seconds. Nĩ ngwenda tuhe kiugo kia muthia na 0 seconds. 0 seconds. Yes, na 0 seconds. Thank you so much and God bless you so much. Amen. God bless you so much. Amen. It was a good show. Yes. Joro itakothire. Na tutwara wega muno. Ere yuma ku yoke. Kakara ya kwitana heri. Nega yoka next Thursday. Yes. Ni anyitirwo ni sticker insurance unfortunately na nigo twina muthenya mwega na gwethete majorua yakwa njia mwaka uyu na top usiwori kuna next time na ngai ni mwega ndinagia stress na nigo ngiaga stress jorua ciacererwo kana ciaga gukinya ru apare ni tucereirwo kinya ndoiga woi kai ciata kuja wana waki no twagitindikana eno ndakigutha squad na Stacy na hura squad na Wangui na hura squad na muthe ndakihura squad na wa hura squad na yes koguo no wega njorua itu ria yuma original nigoka next week there is always a next day, there is always tomorrow. Yes, your parting shot njorua itu anayo ke nafasi ona ni ya gugikara mweno uyu ngai ndirika mweno mathaa mana no riria twina Mansaimo show ya December watutwara wega muno njorua itu ya kothi. Thank you. Haya koguo no ndwike a serious guest. Yes you can. Okay. Yeah. Thank you. Ni makijitaga riu ngagithiaga keri oro wa girl child. Yes. Yeah. Thank you. To her parting shot. Parting shot is God bless you so much. Amen. To wishere Gonina Gatha a very wonderful show. Yes. And thank you so much to our fans, Dr. Kaswiti. Thank you for loving us as we start this new year with you. Oh, new year, new age, new me. Tutwarana wega na nitugutwarana wega nginya ni ndira blush ni ndikwenda gitikia muno ndirenda kiria gia gukura ritho. Yes tugukuga na tugukwira urathimwo muno. Amen. Ngai witu akwende. Amen. Na kwaramerie mihaka na thabari ro gibangite cia weekend ino cituike cia gukinyanira na twakinya kana wathi na wacoka tukauga ritwa ria Ngai rirogocwo. Amen. Oguo tugutiganira hau nejwe ni maundu maingi ubangite mathiguku ama birthday yaku no ndumwe na thiguku na twagirwo ni kuhe muthenya wa muthenya thirikari wita thiguku tugakungwagira baby T tigwo iwega kwigangara loading.